kindu gitagwo the minor irritations of life. Yes. Tumondu turia igoti ritaga riri. What is this word? This word that was used by PLO Lumumba. Which one? The minimis, non-curate lex. Tumondu tunini turatanga andu but they are not very consequential. Yes. Tumondu ta kuigua riu kuria ikara ni kurite mai, things like that. Na siwe jiduriku. Yes. Kwena you know those kind of minor irritations of life. But among them kindu gitagwo riri, especially andu aya marokaga tene. You see ni kuri early birds. Aria marokaga tene ria tene, like our very own Wakuni mena gatonye na kiengei na Pastor Ben, DJ Kimwaki Kimoto na utuko joni ucio kana Nairobi gukite. DJ Kimwaki okana Nairobi gukite ucio no kana ya mbere ria kora ngari ya viscodi. Yes, ria kora agira ritani nukule ndo marahuka tene ndo kera huka tene ri. You always looking forward to a nice and seamless day. Unanivira gwati ugenda muthenya uthakare na washireri arahuka tene. Yes, ugira huka tene, you know you don't rush to anything. Ukore mai matana ujugwo na kwarahuka tene ri niguteithagia andu nginya kurigiria mirimu ta ya pressure and what have you, because you are calm. Waigira ngai ni andu aria makinege na kiri, you are within your time. Yes, you are okay. No ri wokirite tha igiriri nihega pressure katakoragwo kega no nduria fane no na nduria mokira tene na mauma nyumba tene. Andu acio ni hinya muno ukaigua ati ni acereirwo. No, never ever. Ni hinya muno. It is very rare. No ru andu aya agukira riadario wari ni uhingagwo ni itha na nio maruma na bara. Unani nini? Useless. When you enter driving boarding kwenda uko todo pressure yaku ciajirio we kwa kwarahuka no ri andu ana mokira gateneri ni ukinya handu kagia muhinga, especially if you're an upwardly mobile urbanite. Yes, ewa koro maundu makuri they rely a lot on power. Ugacoka ukarahuka na uma nyumba 11 sha ugiukira ri ukamboka notice TV niyo yaba yagakwira tondu wona kakabato nikara kare diga stand by ukona gatiri oni. Yes, wazo rora socket ukona na especially we can nyumba ya one bedroom ri. You see that when you make it in life ni ukomete bedroom na nduraiwa murumo wa fridge yo kamenya no wabatite. You have made it. Regu wabo gathike yukaigwa fridge ndiraruruma na hende uikara ground floor ya gorofa mugwanja. You know it is pitch dark and when it rains it pours. Ukoya thimu wakie tocia uramekeire socket ni ndonakia you start doing something called fumbling in the dark. Waba wageciria tiri kana hii ni nyumba yako etari thitima. Yes, tondu wa Kenya riu twendete riri tutuika comforted tuona andu angi mena thina uria twina ukauga uthie kate inini ucuthie nja acuthia ona ya kwaja waro haria balcony ni if you are lucky to have one ukona area yothe is total darkness ginya gitawa gia kanju kimurika kwaja kimurika nikio gikwiraga ndiye kimurika muziki gikoroke yaku na haria uikaraga ina flat we guthi hindi hana ata horia thitima ona wetha kate ini ndito nigetho hinge atirisi hota ya gukoma yo theri. Yes, riu amoka roko na hi
area yothe nĩ nduma ukamenya nĩ kũranyitanire hwaĩ ukamba ũgathi gatirori ga TV wetha mũcuma wĩ naguo kana ũkawona ũgĩthi kwambia gasi ndĩrĩ when it rains it pours tha mũcuma haya ukahura rĩu mathabu haha ĩyo nĩ gas nĩyarenga ĩyo nĩ thitima gũtirĩ ndingĩthi wĩra iteyogete na nĩũĩ nao maĩ rũcinĩ rĩu makorwo mahehete ta maburiji ũngĩithĩria ũiguaga ta wonũka wagĩcoka ũkeyũmĩrĩria ũkaria na ngomi ciakwa nyũkauga nĩ ngũmenyua thiweri walo Ayo bafu. Mũndũ ba gũikia kũgũrũ. Hĩndĩ ũrathi bafu na kando. Aikia guoko kaiga. Aiko mahera guoko gĩthemba kĩu. Imwili. Asoka ukamijia nda. Mwongo naguo ndũmenyera maĩ mahe acha wamba kuoya kathamuni mũtwe ũkainamia mũtwe hau cawa-inĩ if you are lucky ũraikara nyũmba ĩ cawa yes roko nĩ wakũhiũhia ũkauma kũu ũgandĩte rĩu nĩwaherwo piũ yes ũkanjia kũrĩa magego ũkauma kũu na tondũ hihi ũikaraga woike-rĩ you just come out like the other man. Homo pithekas. Ũgĩtua kuoya ngurayo ũcoke haha ũigaga nguo-rĩ ũgacemania na mwena wa gĩtĩ mũthia wa gĩtĩ kara gaka kanini gĩkogoka na first reaction ya kũgũthwo kara kau kanini ĩkorwo gũtĩnĩka hau ũrĩ anĩwe ruo rũu scientifically-rĩ ndagĩka cia mbere 10-rĩ rũtithiaga thĩ kana igũrũ rũkorwo rwĩ constant gũtirĩ kĩndũ kĩrũhoragia gũtirĩ ona maĩ mahehu na kũgũrũ kwambaga kũganda guo ũkĩigua nginya ta kauma kwanja ũrokorwo nĩwe ũrĩa umire mbavu as a man coke ũkorwo wĩna mũgeka wa PVC mũhehu taki ũgĩkauga wĩharĩrie-rĩ ũgĩcoka ũgĩkinya matatũ-inĩ kwanjia gũthererũka nĩguo menya ndũnehaka maguta t-shirt wĩkĩrire ũgariĩ thogithi itihanaine na mũcibi ũrĩa wĩyohire-rĩ nĩ ũraugĩte nĩ ũgũthiĩ ritaya no ũraga kweheria harĩa ũigaga mĩcibi rĩu as you fumble in the dark weha mũcibi ũrĩkũ ũcio you end up becoming a fashion disaster mũirĩtu akĩrora ũguo eyeshadow nayo nĩ ĩkĩrire ndĩrakũra hwaĩ-inĩ ũcio-rĩ ũgeraga supermarket ũkagũra rũtoci rũrĩa rũcanjagu nĩ ũramũgwanja na moto wandu mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade